Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩu, mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura nĩ ĩhotometie mihang'o ya ũgendi barabara-inĩ ya Moi South Lake ĩrĩa yumĩte taũni-inĩ ya Naivasha nginyagia mwena wa Kengen na ĩkĩhĩrĩria gĩcigo-inĩ gĩa Karagita kũrĩa mũiyũro wa maĩ ma kĩguo mendete mũtaro mũriku barabara-inĩ ĩno. Ahũthĩri a barabara ĩno arĩa mamathaga ũboco wao wa o mũthenya kuma na mihang'o itiganite ĩrĩa matabanagĩria mwena ũyũ maugĩte nĩ hathara marathiĩ na mbere gũtara kumana na thĩna wa gũkorwo matirakinyia indo kũrĩa irabatarĩka. Supplier na rĩu gũtingĩhotekeka tondũ rĩu ona indo ici ndiũĩ ũrĩa cigwĩka, imwe nĩ perishable na nĩ cigũthũka na ngũgĩrĩte Nairobi rĩu ndiramenya ũrĩa ngwĩka. Tũrigagwo atĩrĩrĩ, tũkũigua no ĩranjĩrĩria tũrigagwo kaĩ kanjĩrĩria mwaka ũrĩkũ. Kũringana na aikari na ahũthĩri a barabara ĩno, ĩkoretwo ĩrĩ thũku kwa ihinda rĩa mĩaka 6 na mageria mao ma gũikia mateta kũrĩ atongoria na honge iria ithukĩirio kũmatetera maheagwo ciĩranĩro theri iria itahingagio thutha ũcio. Mbura ti njũru nĩ njega, no rĩu kuma yanjie kuura rĩ, biacara gũtirĩ nĩ thũku, okorwo nĩ ta thamaki citirauma tondũ rĩu the way to iria-ini hatirĩ bara nĩ ndwiku. Ndiĩ kana nĩ mokaga gũkũ tondũ mokĩte hĩndĩ ĩrĩa twagomete MP witũ nĩguo okire na agĩtwĩra nĩ egũcurika, nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ tũrona mũcurĩko mothe ma bara, no gũthimwo marathima magatwĩra nĩ megũtura na matirĩ maratura. Barabara ĩno nĩyo ĩkoragwo yerekeire kambuni-inĩ cia ũkũria wa mahũa itanyihĩire 50, mĩkawa mĩnene ĩrĩa ĩhũthagĩrwo ta nyũmba cia igomano nĩ honge itiganĩte cia thirikari, oro ũndũ ũmwe na kambuni ya thitima ya Kengen. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Ngũgĩ.